andu matirabatara gukorwo menja no thigari riu guka haruci-ini twakora mwaki munene muno nyumba igiri cia family igiri ni cihite na tukaigua tuna kiha kinene muno tondu kumenya atiriri muthigari uri ikara guku ni brothers na sister ni witu aciaritwo ni mutumia na ni mwana urereirwo ni mutumia na family riu gucinirwo nyumba ri acinirwo niki kwa gwatirio tairi gwake nja niguo nyumba ehe agwatirio niki ongor hari na gathina ri tungirokire ta community policy na macivo na ari angi twariririe undu uyu tuhote kunina tondu gutire nyumba itaikaraga thi ana ithu tukikara thi twaririe turie niki gigituma nyumba ya mundu witu icinwo tondu muthigari uyu ena ciana na ena family na ringi arari patrol kai mwega ri guti mundu urahire bado ndio uchunguzi no mwaka wiko no mwaka akorwo hena gitumi tondu nawe ndingiuka twambiririe kurwa nao hatari gitumi koguo tutingiuga riu ni ang'ania kana ni ang'ania kinya uchunguzi ulikia gwiko ni gukoretwo ngucanio ya andu a bikibiki na ringi andu maranyitwo ni undu wa tunyamu tuu turekira kuma korora yoka riu maundu mangitwarwa tugeka rivasi hau hanini tondu andu a bikibiki twarora matiraiguithania naya muthi kuri thaa 7:30 hari mwaki wonekire nyumba-ini cia borithi cia Merera patrol base na guti mundu wikire akecinire no nicinire nyumba cia thigari rumu ta 3 uguo na ni twathi na mbere na guthuthuria kihumo